Metha ya Kagoni, uri mwega. Thank you so much. Negoshagura Metha ya Kagoni. Thank you from all over the world. UK, America, Australia, the Gulf, South Africa. Niona diyo gumweka ati adwa diaspora. Kono hote gushera o kwadu, kwadu, kwadu. Kini kio gigi koro gigi keno giyakwa. Na noguka. Inyo murajita noguka. Na digoka dewika. Tugu kana mutumio ogwetwo Wanjiru Kiama. Mm-hmm. Mrs. Wanjiru Kiama. Nigeza tugu sherere, tuaranirie nawe, tutere tage. We have fun. Na mutumio yobere yagi ukete island kana UK ire. Niuramu na haha medha ine. Agigutara maudu matiga nete. Na tuwa shokeria gaigado wa Kiama. Nitodu wa kiheogi yaku. Amen. You know, I thought about you. And dirarikana uria twathomaga ciari na tuthomaga kirikaniro-ini that hede ya Israel, he always raised a prophet or a judge wa kumaragiria, kumatara, kumahe mwerekera, kumera uria Ngai arauga. Ndagwiciria ndirauga Ngai ndarikanitie na ithuĩ because he's still raising people agutwaragiria before he pronounces his judgment. Mm-hmm. So wakiama tugetigire kinyukie na makija meri wali uria Ngai augite ana kugade Debora omuthi we Debora uikareta Debora utue gichiro uria kwagirire haria twehia hura piyo haria tweka wego gatuhurira ruhi nigetha uhoro uyu tuigwe tukirorekana ni tugucenjia. Karibu sana. Thank you very much. Ntukwendete muno. Thank you. Kwanza tumia diaspora magikwaga. Hari ungira ngiro ni ngari ya kira no kite mariko ngai te ya ngai thank you to do uwe mai niguo na riu ri ni unani ndio ino gukinye haha niguo niguo na ni ndirera ngai thank you na menyithia andu atiriri maundu bamwe jaragia haha ri ona joka kumarora ngona tinie gwaragia ni roho wa Ngai ukwaragia uria Ngai akwendaga tondu ndirĩ handũ ngĩragwo nyandĩke noti ndirĩ handũ ngĩragwo ndore kĩrĩa ĩtagwo ndui padi kana whatever iPad no Ngai okage arehete indo nginya ona nĩ akange akangegia na ngaigua ngĩhũrĩrwo nginya nĩ athuri na atumia gera Ngai thank you na ndakanareke njoe ũgoci wake tondũ tũthiaga ũguo ona ta wĩna kĩheo rĩ ũkaripũka ũkeyamba gĩgathira o na ihenya kwera andũ thimũ ndũkwaria na nĩ ndakwĩraga mũthenya ũngĩ niĩ ona mũndũ angĩhũra reverse na ndiũĩ nũ nĩ njoyaga tondũ ndĩciragia ũrĩa angĩkoe thĩna-inĩ ndege ngĩmũhũrĩra njĩrwo nĩwe arethaga na nĩ areitire nĩ ingĩkorio thakame ĩyo nake Ngai ndarĩ anyima ona credit ndarĩ anyima ona data ndarĩ anyima wifi gũkũ tondũ nĩ ũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ nginya mekũnene rĩu ta ira tũraragia na mũtumia wĩ diaspora akanjĩra ndahona rĩu gũtiĩ ũndũ ndamwĩka no kwaria twaria Ngai atũteithia tũumĩrĩra handũ koguo na rĩu no ngũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũhũthĩra na ndikanahĩtie ũndũ angĩndekania tondũ Ngai akoragwo na aruti aingĩ mũno a wĩra arĩa angĩamũra koguo ngĩthũnũka nĩ ekwamũra ũngĩ akũkweria na ĩkĩrĩ ũngĩ ingĩmwĩra rĩu itarĩ mahĩndĩ matana hoboka areke ndutange wĩra ũyũ wake ũrĩa mũyoinaga mahĩndĩ matananoga njikare ndĩmũkenu na ngĩruta wĩra wa Ngai na gĩkeno koguo nĩ ngenete onawe njikaragwo ngĩkũhoyagĩra na ngĩgũcokagĩria ngatho na ngĩrigagwo ĩno divine connection njokaga history ngona it was not just a connection it was a divine one and God is going to keep it na nĩ ona rĩu extendete nginya ĩkaingĩrwo nĩ jimi nĩ athe atũkongratulataga na agatwĩra maũndũ mega nĩ aratũreheire ndeto cia ũrĩa arerirwo UK rũraya ta hũra mbica rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ that's a lot of encouragement na hena mũtumia ũraririkana
kiama waku etago Ripaka Junior. Imagine ati mutumia we UK. Ati onani kuro wa mudhuri wako ya wakiamalala Ripaka Junior. Akari rika norea dali rie. Madhiko makia magiugeta itaga Ripaka Junior. That is great. That's so nice. Na gaya gosho muno. Nego. Na kerere rie goto yore rie uge. Nige dhatu hote gusea nadu. Nego. Aya wakiama mudhenya wa umudhiri. Hemu inyora wainiri ya kiuga atiriri. Diko isiri. Gutiga na kihiko inere. We hakuhe muno ukira goto urania. Nane wukurathi. Adu aria marahikani yari. Kana aria mahikaneti yari. Aria maratigana yari. Neige muno ukira. Aria maraturania. Nwanyita. Na ni utu ilaga atiriri kaige na kaige. Mutumia mugiri. Newe. Wakaga musio wake. Umuthi no nyende kwa kuri nituri show tuikaga metha ine ya Kagoni tukoria why are you single. Umuthi mwake amano nyende tutaririe mutumia atuikaga single niki kyahota kuoneka tariki uria rhetoric kena aja but I think deep down ogerora kiuria kiure no hi no tuhingure maithoi tuone ona u single mo tukoragirira ri waya gukoragwo umanite na ithwe tariu riri okuga mutumia mu kirekane gukuga mutumia muge niwe wakaga muci wake ri mutumia uria wa paki bagi ciake athie ri ni akoragwo ahititie ni kumomora akoragwo akimomora muci wake na hihi ni akerira kuri uhitagia na kuri utahitagia tondu ihinda riri turi ni twaruzi atumia ingi muno meyumiriirie hau Mayu mirele hiko ini. Ati mudu no agase? Ya agase. Aka end up kumuthija. Na ni joka gira muno haha. Ungikona mudu wa kumemia na vanga maita matatu kiuraruga. Tondu ona ngai iguru ni arona. Angi maturaga ati tondu ngai ni athurite ndigano. Riu akehinyiriria hau. Tondu ni muono ku. Na uma ku ni adagathie iguru. Dakari ona. Ehe. Hoya. Na ungiona mundu uyu ni maisha maku aratinia. Na ngiona medaga kuraga nigetha wehere arehe ungi. Kapokoro utari ku. Eherera. Ukoro githinikira kuraihu. Ngai ni agukora ku uri. Kogo ona ngai akiuga ni athurite ndigano ri daugaga ndionaga taugaga pase ku gutigana amithuraga tondu riri ndagutiga ngethe ungi ngomenake kana tuoyane uria mandiko maugaga ungioyo ungi umuhikie ni utharia uta atakuite uyu ungi atakuite ngai akuonaga wi mutharia tiga haya Jesu agiukire agithondeka kiuga wi na iratathiri ini wage a divorce riu hihi no ugithie no uyu wauma athie guthirikiria muthuri kunene no ngi ucio ni utharia na uri gukiuna ri athani rimwe ria maria 10 wa atharia mo mothe wahana muragani wahana muici wahana so tumenyage ni atia mwathani arami ni hau akiuga ni athurite ndigano na korono uhote ni njiraga mutumio utarahutio mutumio uraheo irio mutumio urathomithirio ciana ati no kumbana ni ndingiuma ungikaro hau oku mutumio uyu aingi ni aria marauma uguo ni undu wa kumbana ni undu ni oire ciku ni oire wanjira ni oire uri ungi auga nie Nie ndingitukanirio. Akaina ta rwimbo ruria rwa Queen Jane. Te matigio mawendo ndikuhota. Matigio mawendo. Ah, kuna. Warire matigio tene ni ha uramenyire. Thurite umarite. Ehe. Ni kuri matura mari ya matigio. Ni ndiramenyire. Akamenya nginya mwana wira miaka 10. Kugo turite urite mati. Na nikio tugaga. There is nothing powerful like a prayer.
a prayer. Na nikio wonaga atumia amwe athuri ao mongoire magikwa ni mukingo and they are still negative. Maturite mare discordant couples. Yes. Because God is not a sadist. Ni agitagira ucio faithful. Yes. Na nikio jira mutumia ti utidoki uga ndukoma nake ati ndakurehere mukingo. Era Ngai, you are my protector. Na ugaga ona tungauro tutikanuma. Na ugaga ona ingigakinya nyoka. Kana anumo ni scorpion. This ukimwi is this scorpion. Ni gweka ole ajekaga ta mutumia gainyone wihoke kuaku. Riu he mundu rakurora kauga this is a religious fanatic. Fanatic. Ni hawatire andu ndareba religion ni athina ku. Ndamwira ole angika. Na aturie ciana ciake na aturie muthuri na ni mawega ucio wake ni ukariho tondu onamwe mamwiraga na kahora ni tondu riu wongoire wagithie biyu ri ukimenya no uri huthagira condom ku arathie oka ogoko musii wanyenda tondu ri onawe ko taraiguatha uko na muthuri etikira ucio ti Ngai wakuri ni marauga ni ndu ethiti na karatathi Haya, wakia matajira tiriri. Mutumia umaga wake. Of course, netu igire mutumia ulea wa kuhuru na kutisero maisha kado. That's a case on its own. No mutumia umaga wake todu rege mudhuri ni adhali rie, ni asiarire muanaja, kana nianyuaga, kana maudu, maria ugaga tiriri. You can learn to cope with them. Mutumi osiori, ni ashokaga kwerira in her later years. Nieriraga, kurigana counseling iria wane kari, atumia na maumaga mesie ya ori, maybe in their old age, rere asiana inene hire ati wewika. Nyoka haga kwera wakia makone joe digi ya umire wakwa. Of course. Todu number one, rea madhire, haikuwa asiana magevi. Kwa gire na thirikari ngi ya ciana na atumia ingi no mabee me witness ciana igukagirira ukarigoka na ici no iria woi we mwenyewe ciari athine igakuria waturuta kwi baba ithu ni ithu ahuraga ugasukira ahuragu karibu mwangi wakwa ajuria waturutire kwa baba na ringi ona kana kau no koga kuritie atiri mami uikaraga guku nigetha witwo mrs no ande bigaru mungithi muhitie muri ethi na kana woyane na mundu ungi uramatesa ungiigua ithu ni turacoka kwi baba kana ukore ni moire bagi na mathi so riu maya ni mo maundu maria matuma mundu age kuma tondu towe na muthuri hena andu mehaga gatagati Na atumia ingi mauga ndigukua ni undu wa ciana. Wokite riria wokire ugitwo muteithia. Muteithia wau. Wa muthuri ucio na ciana icio. Ni ti athuri anini mana ukaha makanjea niĩ wakea maria mutumia ndegire utwi 45 na riu ndi 60 no niĩ ndikinyĩtie kurura. Niĩ ngetha mutumia. Ti mũbango wakwa kũhikania niwe. Atomire hikania to ni adega unge akinjira thabari cia mutumia ititarikaga athire kanitha agitongoria ona ndari undu aririkanaga wa muci niaturaga nitha niatukire mathia riu koguo ni njikaraga ta priest nake ni mathia Nwana ruru ni rungi. Ruru rugaruru rungi. Kuri ungi uturaga kwao na kwari ya nyina uma na ikuru agaturikaniria kajiado wa sister ore ore mero guothe aturathia nyakaguru ucio nake ndangeigwo au nakuingatwo na ni aguthii na ari kumenyera kaguru kau ona niwe ugaga niĩ kaba tugitigane na niĩ ndatigana tondu ni mburakarie kaguru kagĩe maguta ahote guthiĩ na ndekwenda kwĩrwo atige kũrũra ũguo na kwĩ ũngĩ mũrũri angĩ ciana nĩ ciagimara auma kwa Mwangi ciumia igĩrĩ arĩ kwa Jonathan kĩu kĩngĩ kwa Warigia kĩu kĩngĩ mũthuri arĩ ũkũ where is the marriage gũtirĩ Mũthuri akarigwo nĩ kĩ gĩkĩ
Niagwetha mudu. Niagwetha kairetu. Na niakuhikania. Ona kairetu kauwande kite nyoba no kwekuoya. Ona kera woikara. We usajia taito. Dukuma muzi. We mwene ito. Rurele ya mtu miaki ulire na rununuri kori. Tu ni ulire? Ere. Ayago, ni tazi. Ere, ni ago etekia, ni nye, I also have things. Have a life. Mtu mi, mwire tu aho, ulire wa zivu ule. Uyo wa mwire tu. Ola, niko gade kiriga kero galo. Tekero ni kareda mwona negesi, ili ya karedo, kasi okewe ilaku. Nakima, oi, please, baba so and so. Ni digese okaku utokule ya didadi kilu wa moke. Akimura okati wera de agwitira atiria gathire gucamania na kekeriro atiriri ni ti wera de agwitira de agwita otuike mwene indo mwene indo kakimaka but gakimura give me time to think ni daigwire ni mwatiganire ki but then that's not my joy but I'll tell you today they are husband and wife kairetu waka riu no wiriraga ni mutumio ria woi ucio ngi nginya ni athia ukenyihiria maeo kanyamo you see the mess we do ura umurokiriria giti gwaku na niwe ni gikugia muikariri within a short time ukinya na hau wirire ndungihota guka kuingira kwina mwene ndio kana ni wajaro Waini eti ya kaugare unida kwede tenore ure, itigia kunege. Itigia kunege, ne wajaro, nige ikare iruo. Riu diri uduige ho. Diri uduige weka. Kugwele, atumia ni matige ihenya. Taru ugeturara gia. Atiwana kaudu. Ugeturara gia jeze. Riu dea keme njirena mudo e. Yo giona ati ya wega ne nyume dama ya ume odhiku. Kuhuwa kere guwaku. Utige guwaku. Ona mathi ye mati vye kuge. Usio dene no, guwaku. Dugati. Dugati ye guwaku. Na dugati deo kimeshiria. By the way ya tumia muihagia. Nigutida ngere ngere. O haigira. Ona nejoe. Umako wagoi. Dukire na one wagira kimuchere na kulea. Zani. Karekona. Uri yake okimuragia. How was your day? How was your day? Kuna we stress free. No lero akari gwoko me. Kuna la utandu du. Ukujira kiria njagite nigetho thiko angoi aiwa atari kwaya. Eh ni kwaya ramwindira. Kana poem. Can you love yourself? Na ginya wigi cicio ine. Ukeira yes. Ni aragire mundu. No ti mwega kurini. Tondu angiari mwega. Agengiritio kuo mbere yakwa. This is an ETC. No kaina. Uko kaina kuu. Anachukua. Ana. No kauga uko garutwa negeke. No kegweta. Ago igoko karutwa no gai. Ngobe neishi yoba. Neishi. That is claiming the power claiming, of the tongue. Yes, claiming hey, your age. Kingdom. You know, this okay, uko maguasi ana. You mean you can belittle yourself that much? Nekurakara. Gomeno, digo soka ukoma na yogwito. Uke agitanda kihana bono. Uga digo koma agaire tua era na gea siana. Be an ego. Rise above that. Rise above everything. Ego. Yobu kagogo na neguoneti yerege. Ero agire thi uria kurathi. Ikerera gogo. Ikerera na kamwitio keho. Na gethira thireke kona kinyoka kirete handu ikagira ikambata gakibacania thene ndogo prove nya prove a point so even you shut up right mutumia ugutinda ukigwata side chick kana mutumia ongi niwe wa muhega power cheta oboga points niwe muhega wa muhe boga points he mutheate aiya kogo ango ini atigirite kamire ugu kaya ne kana ni konguoya Do it, do it, Ambe. Uderenywa. Kuhaitende.
Thote kajuere. Thote kaka swiri turwara tatu tuwa kuangui. Eh. Yani ono kiumira ginya ni maugaga. Onake. Imagine you a dear wife. Eh, hana wini madera. Anaka, taulea date to wini madera. Anaka poa, ginyo na omaga kwetigira. No age, uthia waeta geta baya mothoko. Tibuluta kumenya wina iyo uze. Browse, ye kwete. Browse ni ya inama. Nyoto ni uliganiro ni kuoha. Makaka, one, geta kunyekele ya yake onanekeo kira atigiru. Women, love yourselves. Wow. Don't pack. Don't pack. That is your home. Stick there. That is your home. That is your home. What are you doing? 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 Muthenya uria baingirire kuu kana waingirire no hiki kana waingirire na rugira haha. Ni unyitirwo thegeje. Kwiciranirwo iria mwera. Uzu avaos. Na wakiama ni utwiraga Ngai ari ho. Mukiranira uwo mweranire Ngai ari ho na ne. Ni yokamugira Ngai ari ho. Exactly. Riu ungikiuma kuria waheirwo ni Ngai uthie kukungi. Na nginya ni monete umiriru wa nyina. Mami wanyu. Akidagithia hau dali athie ona leto mudu mukoyo agoka tengerete kure mukibo ndikwira ndirikara my father in law had two wives but ari gaga guka kure mukimo wa first wife ndurare akajira maitu mukimo wa ruthu niguo mwega Kenya yothe ata compliment ndukidiria u compliment agu na ngiona mathiaga na thuria cio magira cio na mama hiki akeuria riu ni ate andekire no riu dagisaiji dagisaiji reverse mau mukere tigana nake ria no no re no die da ko na mudure thikira ahururukage ni kwagire girlfriend ona wekire na mathina mayo ona maka bathe acio mahuragoi ona thuria nao mahendagwo hi ni side chiki makenyugutanagirio godfather Akira go stupid, let's go. Yeah, just a stupid man. Nada agelia. Nagelia. Mire atakabuli. Alivikala gwake anayago toye jihe iliyo. Musamani yone ureta. Ake uri ane nako goku dokile. Kirea mutu miyatoe ni ate. Musamani yone ureta niroza akenda siotuku. Kurate kanenga niyo. Konyari. Arafu. Arafu. No, muetani no ureku. Mwekeli kanina kule ya no. No, yu. Akekira kanina kule. Kakarara. Kakarara. Keri koho vuna. Mudhuri ya waka kayiriru. Nekuwa nangiru mwosipi. Tundari uri yoi. Ata hake menya. Hidi ya kule ya kinya kakaha sukari. Nago ziyade kakaha udokira ilima. Nekuwa kama mungu. Hii baka. Amatoja uu. Umbadhani kweradu. Na kuhu ole. We mutumia doga tuweke part of kunyarira mudhuri. Todo olede ni munyarire kuna kore ya zi. Todo sexual sin brings poverty. Sexual. Na nikoro nirethine wa buku ya Proverbs ya kiwatiriri. Osio dhara giyari datekaga. Ni ayono haga. Nyenyarire. Kiugo ni kweono ha. Ni kweika uvu. Ito duginya beses ya kure wira hudhiruo. Ole ya mutumia tagi hudhira. Riu kugo kyogo gya kugitikara kiri sawa. Na ndure thayo. Na thayo giyago riyo gathi gukoma kwa nyina wa mwangi. Eh no kuo uona. No kamwira. Ni ma guko jiguaga wega. Eh. Ukama ndugicoke. Umenya. Ndi wacokia mutu akari kala iteke ara gothe. Ha gothe to ne gathere. Eh gala. Riu ri. Na haha ni ho njiraga na watumia. Take your position. Tiga kuima mudhuri irioka gwaku tondu ena muhiki. Muhe. Tiga kwaga kumuhurira nguo nginya fathi. Do your duties. Do your ohiki ucio ukora hana riri. Uri urikinya kamuti. Mbere. Ndu legeranaga. We mutumia ona ndugecire ni kuri ungi. Uri awekaga tene ika. Eheria kiuritu kiu kingoro na tugire kiu ni grace ya Ngai itagio kihote kuma nitigwa tugite the other episode we said that ni Ngai urehaga grace ukahota kweheria mana weheria muthuri ucio arehaga tukuo twiri tutatu agaso kewo because God is no kaigwa gikwira na itugutha nagako as nakanako na nitugutherio hikinyira mwangi nitugutherio hiki mihitwa ituri eke tuihite
tondu orio ni na nikukuraciria rikindia twarite kindu kiega arafu riu we uratiga kuracirio ugathi guthinika uraikaraga manjo ni uthire karumwe mwe muhatikanage na ciana oh ni getera kiu kia muthe kinyumba one muru akirigwa kwa to ni gwakwa ini no the minute tukamenya ati aria macindanaga na ithwe we nawe umenye uguo wicindanire We get level. Okay, asoka kuinukaga 5 on the dot auma akaresia nyina amwangi no we wangathirie ndigucoka ukirugira na gioka ndigitoho kanagiria mairio oi mam ni gwite urete urecokia thi levo ya emaigo tondu kwiragwo aria maturaga kwa mwathani mombukaga ta deri na matinoge ona ni kumbanwo matinogaga ona ni guciarwo ciana matinogaga meroragira miiguru mauga ciara nginya football team ona ciara reita ciarire yes rigindu wa ithatu gia ithano eni be proud of yourself love yourself take care of yourself take care of your hubby dukamuneane even you na natugire ereririri kabaton kaguneaga your teammate to wakia ma by the way nyonete atumia aria metikagira kuneana athuri yao ukehererwo kauga riu niake uri ndarikia nake ndarikia na muthuri ucio athiaga akanyarirwo ni muhiki ucio akanyarirwo akio ndare na ugacokerio ari murwaru ari muthini uthabagie uthabagie ungiatharite tene na ringiona ararwara ni ihera ria ngai no ona kono wa muthalire kuria ni kungeimanirwo atige kurwara tondu riwo narwarite ni atumie ri uri arathia kamugambirira mutumia kamugambirira athuri ange matire na thayo ni akurwara na ni urona magia dimensi akuragie wene na wi mutumia riu gumuthara na kwaga kumunegenera I na kumuhoera one thing no iguire ni dakwiri atiriri mahoya madha thita agent icio irauga ni mari hinya muno madha kugo cigiuka gwika iundu athuri aitu thakenda wabe ukoro hoete hoete no kamukavithia ndangihutika magiuka makoraga power makoraga gaika ni handite oguo mari hau makamerageriai jaribu no rio komaga ri angima ngorota giake iguo kiroko waku waku oyo ate aguthalikirwo because this is ino ni confession ya ria mekaga wa ganucio na ni spiritual warfare and spiritual warfare dugimiro na mwire na thakame no umiro ire na maho na mahoya okay so where kwa modu fageta indo thaisi si suitcase uguo ohora ohora rutania one by one okay mwaku ukiririe gitiniki igwaku Ena muhiki ni obanite. Ona he mutumia wa njuririe atiriri. Ni nyume gwakwa agitheka tanduri agitheka kakaka. Ni kundu ndanagura ihiga rikaigirirwo ohuo. Ngagura kira kingi nyume ku. Twakanake. Nyume daume athie. Ko ngora CJs. Kia pop chops. Ona nwe muthu andu itwagithikwa wa ngui. By the way, ri. Itwe githikwa wa ngui na nikukwega. Nie ni adige na ndu akwa. No kana nga mukaribisha. No ko muhingurire. Uria woko tuku ni ahingurirwo na ndakorio. No ngumenyaga kuria mutumio we ndakuri athire state fulani. Agekora. Gucerera mutumia na ndauma no horo. Akiugura muthuri na murembo mathekete makihetuka na ngari na ndaraire. Erire mutumia uma tukarie nyama. Ithe ona matirarire na ni marokerire breakfast njega toka tuthi tukarĩa nyama makĩrĩa kanyama magĩthekaga magĩtigana akĩinũka ũyũ agĩũka ehũmithĩtie ndũĩ ndamenya nĩ onirwo arahurugĩrwo irio akamwĩra niĩ ndikũrĩa nĩ tũkũrĩte na athuri angĩ nĩ mũhikĩ uma gũtwara ranji kana sapa mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ
Ona kwa ni ukireire cio cio ngwonie nake kasarani ri. Ukirume twako. Ona cia kwa ndukirume. Na leya na ona ndui la haro. We muonagia wi na 2 point no tiga haro. Tiga haro. Shut up. Agecokera we mwenyewe. Aya one ni akuhitagiria. Na kwa jari ni we aya matigago makoro makirikia kurera. Riu kuma hau ni gutendera. Gutendera. Ukeagirira. Ugathakara. Nginya mirembo yuhe tamakamora niwe mukawangania. Na kairitu na kihiki kiria giake uria gikururagia. Aya wakiama ni wari uhoro wa mutumia uyu. Oyaga mirigo agatiga gwake agathii. Agacoka gukanerira thuthaini kabatangia. Ningi matindaga. Nginya majirage urire muthuri. Masokanwo na ni kwagire tene erirete ona drama idigo ka uikara estate inge uria maikara na muhiki mundu ucio athiete akahuma na gutuikaga nyoni ehumite yumbaga nginya mutiwe mana meigua tiga kwenda gukinya hau ha nyoni hindi yo wi munini ndu urauga ana ni no nyane maundu ukorora ona mundu ragucogothaga wi kwa muthuri ma wauma ni amenyaga wira ya ability ndangigucogotha ndangikuhutia ri riu ukarigwo ngai ma niguo ndacogothagwo ri ii ni tondu wi aria wenyitiriire you are now a liability nobody would want you koguo ikara kwa ngoma iria yui better the devil you know than an angel you don't know ucio wonage na ungoma muingi niwe mundu waku na niwe mwene indo ciaku na niwe provider waku na niwe ithe wa ciana ciaku after all haya na hau noho ndimakanagiria riri tondu ni urenda gwika campaign nigetha umeri wabagiria kuhe ciana negative stories about the father ni guthaitha aciari whether you are a man or a woman stop discussing your spouse with your children Todo ukire urahanda tikiu ureciria you are planting negativity and some of them might never get married yeah Todo aguthukio ni nyina kana guthukio ni ithe nyukwa ni muguruki ahanire no just fight your own battles and leave the children haya hena uyu wauma wake athie hena mwiretu uyu wina miaka 24 25 arache safta career Nuri ya winagirwa musichana mrembo kama wewe. Kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha. Una ngambo ni hata ngambo ukaenda ukarudi. Oh baby. Bona watoto wa nyuma yako wameolewa wamekuwa choki hangaika eta gwao nikabaka nikabaka bora udonirio ni mami eni todo mami ni ajaragiria maundu mafata muno eni ni akwiraga hika we wakinyari oya mundu oya mundu haya he muiretu ucio ugaga da kuhika tondu ni arache after career githomo he unge ugaga ni dinge igudi githie kuheo gitago ni mudrume ni dikahika me want a baby me want a baby ni no jigirwa ni mudu ina mutumia ajige ni dikwenda ma responsibility mathuri yeah ni dikuhika tajira so you are single ni hakinyaga miaka 40 ukerira ukauga kaba ingia hikire ni kuri hindi ikinyaga mwiritu ucio akerira kaba ingia hikire ii thayu ni list iria ndinayo marenda gwetherwo athuri ndukire tutangathi ii ni uramenya pasta murata wakwa witagwo gacagua narĩ mitandao-inĩ na agĩtangatha akonektaga andũ list yake nĩ ngĩru hindĩ 45 nĩ angandĩki na wamũũria nĩkĩ ĩĩ no andũ nderingĩire Donaga ndio mwithi. Ndiamenyire miaka igi. Aya ako ni ta aria manyuaga magithia ndaci. Ndumenyaga uri urathii ndaci niguo miakera. Na aya muraina nao ri bibi zao wako nyumbani wakilea. Na ni ari muinukira. Riu we ona ngihingicania mundu tondu aingi ni gutegwo marategwa kamuciarira kana. Nigetha aricoka akarehe na cira. Child care. Whatever. Upkeep. Riu nona arageria micoro. Micoro. Ni anogire. Riu tondu ni anogire, riu no acorire micoro. Aciarire gathuri mwana. Athitange karorwo muthuri akona handu hacira rireke ndimaige ndimakarihagire nyumba na irio that is the order today by the way wauga kaundu very important wauga atiriri
ni de muiretu dirathie kuinana farago na farago mutumia ake nyumba kirera ciana twana twake agikaga home wake na agikaga home ni twakoma na farago gameria gapitu gameria kanyamukara kangi ngikinya late fire na mwana ucio dingi nduri wake tugire rera ringi pitu ucio tondu ti cia kunywa to cururi no wikore withata na nirirore nda mwana na miaka nayo ni thire yes iduona ni uru Kwa ni gyuria tondu ni ngai waugire a man shall leave his father and mother and cleave to his wife ni orero rwa ngai ni orera wake amana na ogwo mara ihereirie ngai ni maita maingi ni orera dakuria tiriri dakuria tiriri humility gives you a name ni manyihe manyihere ngai amateithie ni mamuwe I'm only my mom, my kid, quiet in a praise and worship. A kumumanyakua makana wetua. Ewa kuruga ma beream, no kuria gima mo if you. Nanirona matishonorago. Eh, ona hata kuhigeda ate fae, na 40, no nemo huriwa vatamono, todwa tuyo to gata in wa gai. No, you are who is keriva kare keriya na kuria weta woke. Aria, I'm kidding. What in it, kufarago? Kuivare, abere ya whiskey river, aikuru kira kuiva. Aadhi kuiva, akare kire ya loft. Deronire video. Ya muiretu mureu agikanio jaya gari ni mwanake. Ni mwanake, imagine. Darutire maithori to daugire. Ko ni mwale wako ali. Nyina wa mwana ucio to ni amumenya ali, aigu ate. Niki, to dwareiru atweka. Nuisance. Nuisance. Araga na mudu ne na mutumia wake. Mudu ne anenda gukuinukira. Amwira ni tuthie tugakomea ndukande kama I have my family. Get out. Akaikania. Uri tondu ni marauga ni independence. Independence ne aguthukireka giobara. Ya gukagukigirira mudu. Okigagire mudu aguikagie bara. Nake ungi wi bara gakorathi mwako ya tondu uritwo ta kindu kingi. Uraikania ukaguana guo. Aguana guo cia thunukari. Thimu ya umire kibeti. Mweto kimwana kena kiagitaithia na thimu. Is this what you are calling independence? I wonder. That is not independence. Ona independence wake amagurie ni riri ni mucamanirie na mwanake uyu kirafu ena gwake. Then utindio kihura thimu gwake. Iyo niyo independence. Uhuragire nginya mutumia. Murume gwe turari nake. Iyo niyo independence. Ugia kihuraga thimu tondu ni onire kimundu kiaruraya no na namba. Auragire mutumia wa acio tumagire mutumia ururaya bisha twinake akimukimwa iyo niyo independence iyo niyo independence ucio akire uguruki ungithie mathare in fact it's desperation yes iria ya the highest let me tell you our girls na mutito thikagiriria na mutiendaga it is good to be a side chick if you want but one day you regret. You regret. The because the beautiful years. Ones are not yet born. Exactly. Tutu tu secondary ne tu togo kakwe do reti daga. No re weri gine. Ona hale wa inegua terere. Ayuagia kirea na moko soda. Na dale ona mogole nina negua le igueta. Aliwaliga wakagwa dhiriate. The same club. Uo kire toge. Tura umile po mfo. No, ukuri place. Tura alikia college. Tuadekuo. Na hayo tuuraga wira na ratu ile uinagi uoku. Think about yourself and love yourself. When you are yai, no reke gwire wake ama. Mudanya ole hatu hakoro tule kuo he mudu gadia wethere na video siya wake ama. Au agatia. Mutu miyo siwa rena pointi. Nare koro. Agu kinya hau. Agu kinya hau. Todulere na mudu tale mudu ulire dahe agu geteo. Oya go ne anybody. Na no ahedu oru hene anybody. Na nikyo jira gadu othe. Muthuri ni ta kihingo ya gukuhingira wi mugitire nobody can touch you agegarwo igururire Jimmy we are independent we are single by choice not by chance then stay there alone and leave people's husbands alone muthuri urauga uguo aigitwo ni muthuri wene kwanja guka guka ya godfather na mukwanjo ya liganiro gando eto bibi kama maito nekereria tutawa to maito nengo kueta inihela nengereria inihela nena mutumia mucio ngimune yini kala kamwiragire furana ngari ne nyanyito ni githuri githuri ni gitana
No akoni agitwite kuhikari ndakihike atige kururia muthuri ubara ya te marika kamega atakiendaga responsibility cia utumia ndendaga icio enda atwaruo raha akorwo marathiite mukawa thiku ithano aikanie nguo icio cia muthuri aikanie ikahurwo ni muka Nani dai kwira atiriri mundu wothe uthiaga against God's will ena mushara. God's will is a man shall leave his father and mother and cling to his wife. God's will is we get married to procreate, to give each other company, to love. Na we ni wamuruta haria maundu mau ngai endaga ngai no ndiraga nawe Gai no Why do you go through that? Ona ithu twetaga honoki. Ki wikaga gitakenagia ngai, it must be punished here. Tudero, ona ile atwire muhunjia. Yeti ni ndirauga ni ngai urauga. Na mariga gwatiri ngai ameragira ku. Wakiana. Ameraga atia. Wenda gutwika darling ya online. Okay? Uhujie prosperity gospel. Now? No hujie Abraham ni ali natumia iganona na Daudi ali na concubines nyingi muno na muri Solomon Solomon muri ali na concubines magana mugwanja na ngikora ali na magana mugwanja na atumia 300 ri niki ecclesiastes ugire ginya cio atumia it is vanity of vanity ndukaiganira ona ngihike 10 no menyage atumia cio ake Nyo mamu rutire wega ini wa ngai akeinamirira bali yeah. mudu ria wari mugi muno thini wathe akeinamirira bali You know the reason sex is the best avenue yeah. of transporting demons na ukurekania na ngai You sleep with wajiro demons from her sleep you take with... others from her you from take her. Others from him ona atumia ni makua gaciarume au me mweni aici cio bani na ikona ungikoma na kimundu lastfu Odia okay gago okay ugurira arume na twikaga last food utwikaga last food moisi utwikaga moisi ndurire kaibeti ciene heka itukara honokire kanjira kainaka kainuka na kihiri kia gya iveti maware ti marume toniro ho wakuiya nikara honokire njira gungiathire makioro kuria ndonoragiria wakiama Wale ti komete kuhuzi. Jiri arume othe. Othe. Eh. Na nonde inoka nomwe. Nare inoka nomwe wao. Na usio lake le. Amuhe roho au isi. Yani goko tuwe kuwa tuke se jania maroho. Through sex. And that is why we are like confused all of us. Tutietigere gai na tumuede. So baki ama in short urauga. Ari amwe aito tuwe korete single. Neither to a twaridere in those situations. Where the Gyoku Maki Konega Kuna Marakara, Unikuera Verida, Ogenaka, an independent woman, near the Kogi on the Modrome, no way Navene. Eh? Hiya. Well, I know your Ahoyakan. Rudy, where is the independence? Independence echo. Netoshoke had a motto me or wa Miregwake. Ni possible kihiko giake gicokane muno what does ngima nacokano ni ngima no kahatuka hurira thuri ngamwa mundu uyu arauga ni eririte na tondu nduri wagiyongire tukimwite kanjira reke nguire ndakena tondu nani nduire safaga no igwa ndu acio I think I have had like 6 couples macokane muthuri nake agoka akanjira ma ino namba Ya mutumia. Mwire. Todunini ya blokire. Mwire ni delirite. Mwire mani delirite. Na kulia kwenda tu samanie nawe nake au gothea. Tugathi. Ani there together. Baga soka. Ya. Yeah. Kugwale ni hage yaga kuelira. Todunazi umutumia damure. Agama newe liraga. Digo kwe ni ya ee. Nino nye degi soke. Mwuru kiu nino nye degi soke. Nino nye degi soke. Nino nye degi soke ruo. Iyi degi soke. Kiri ibiwa. No, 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 no
Kwaza ndi imagine anoke ole mundu ngaguruka. So ni wathire na marakara. Choka musi. Muthondeke. Choka musi. Tiga guthie ni tondu ni waigwe na muhiki ungigukagiriria gitigiaku. I know it is difficult. No rona ngiaria wana. No rona ngiaria ukuru. Na hari urajiria. Hari urajiria riri ti hinda rianyu. Riri ti hinda ritu kai onako no kiugo kia ngai ka ni watho athuri agikuyu ri. Gitakiri gya cenjia. It is the generations that change. Yeah. But the rules they remain. The commandments of God. They remain. Kwa wadu ni mati utida maetura ni generation ni anyu ya analog. Kana we analog, kana we wa technology, God is the same today, yesterday, and forever. And forever. Na usho nuwe wagu itigiru. Usho nuwe wagu itigiru. No, kia kuonia si anasi yaku, gu itigira agai. Matikamenya na omago kana matiere yao na omoke new generation hivi kihitia nikiona na millennia marari egega new Gen Z direro direreka never ni wasio maranywa kiravu agoka ena high heels akainoko go na high heels you're my mother akago akoya kuguru iguru na ngue kijite haha la ne akinya kwa matikiraga tu tutwathini e twathini ni maregire tutikagirwo nake akuthondekwo ni chokora hari agwa riu ndetoirio uke onera wake ako kaiga bairo ka kai tori oke no tori mahoyagira tondu ni ta mwini tu cio waikanirio I prayed for her na ndiwe ni mwana wao ngai amukinye tu kwao tondu thango cio ya thimu ri Watu katuka da kugusu ya tuwaro wale ya ruguru wa rogiri. Hei, anyite. Nani mwiretu independent. Independent, anyite. Auma kunywa naru me, mamu tevala. Having fun. Fun yadu. Wewe waku uro na manene, ate mudhuri okaga ikumi. Tawelele tuwa na tuwaku. Agina wate mena, aga, ile tu ka group. Na ile na iretu na anake. Ile tu aro na ku. Nigutengerania guthima show marodi show marodi trip oh road trip road trip mena ivasha na nyuki kuda eh no ni airitu na anake na anake ani married sio ti uguruki utigite mutumia nyumba no ri uyu uratengerania nao arariganirwo muthu mwanake uyu ciana ciake no irarerwo ni muka nyumba we nduri no gutengerania uratengerania nao nduri muthu hari wiriga uyu uthire na mwanake onake ni married Ya goro kitu. Othe. Mutumia ndije mweta mutumia. Na ngeigwa ngemweta mutumia no aguruke na mwanake ni married. Na mwanake are ya mutumia there is nothing. We are just road trip friends. Wathi kereria we go to the same garage. We go to the What are you telling me? So what I can do with them, but you know, I'm sure I've stopped all that. I've stopped. I also stick to my wife. Nice. Ko wale neka generation ni karoka na yudu siyako. No to mali rikani atere. God who created you is the same today, yesterday, and forever. And forever. Ko go onako ina muite o akua gedo mo na wa groove na wa ke. Ririkana nga kwigai kaguagua ugatia mutumia ukamwenda na he mutumia ukamenya nduri independent you are under somebody even if is your age mate that is the head of the home the carrier of blessings of your family and you are the intercessor agiko nduthi akanitha ri nu urahoera muthuri guo itiki aroruri othe akondu muhoyagira nu urahoya mama magiko kwi mutumio ko magata hoire muthuri to ni githaria na ni anyua njohi ni mukerana na ngai let us give him a helper helper to uka kuhura guo na masini ni ciokire helper is that intercessor intercessory woman who even remembers to talk to her sons Na nikio Proverbs 31, verse 1 to 9, that woman is telling her son, avoid women. Avoid alcohol. Kwa watumi ya merute kuho erasiana, kwa alianasio. The Bible calls us teachers. The father is the lawgiver, and the mother is the teacher. Na nikio mwana alero, duka nariga neo nikire rake anyukua. Ni wakonyi na mwea gosie neri. Nasia ide ore atari hakiri tiga ne ni mutigitho mari. Mutigitho Are you preaching the same gospel?
Haya, mtu aigwa ciana. Na ni tucionio na airitu acio marita independent. Tumere mufango wa Ngai ni andu mahikanie na maikaranie. Ucio niguo mufango. Na magie ciana. Haya, wakia matukitiri hari. He kaundu dironire ndiuga ni nguka gukwira. Ndireroreire athuri aria marutaga wira muritu. Wira wa mjengo. Wira wa kulima. Ndireuga yangi matirutaga wira muritu. No dire imaginire mundu wa mjengo wira uri arutaga. Asoka kainuka hwaine kurumuone mutumia wake. Ndireuga kaundu kau ni nguka. Eyo niyo itagwo provocation. Na nikio wonaga arigwo. Na niwe kimundu kiugia ti ndagikio bahiga. Moko mau. Mo muna mehinya. Makuri gore mwe. Mochari. Nyoko gwa. Ni wainoka. Atumia mujengo ni wadu ala magi huko makirugira dhuri ya otu ili otuwega muno. Mukimore wa rudhu. One mukimose wa rudhu ga kimakega tu nyeni. Nuda giuma mwako inema uke omuru. Uke omuru. Kanono ge oke akwele tutinare otu erone Saturday. Kwa gwoto kore. Tokore ya rewu. Siana ikore ya. Kute kuyura gidi. Ni ukuguduo. Tuyo ugeo na noo ema vesa makia kari ya nyama. Na noo afodi kwa yaka ire tunadhina korumu na ume. Uyo wa mjengo makanya muka uwa kuhea kwa kagiri. Giri. Akuga ete tonona emu anora emu ilire karamu. Karamu. Aku mra ikanare uweko. Na hadu emu tumia wone uguo. Neirumi. Neirumi. Giri ya kegura ke. Dothi hali aduko nawe ugure wone ugu kana sigana. Tumia netonyi hei. Tukari gani rikono mea dhuka ya dhukira iduode. Aduode? Yes. Na waeka ukanini, nige dhagaya karadhi makage karo usiu. Oh God. Tamakana keasiu mea seke. Nieti da siri yoro wa mwa. No enoebo ikau deza hole. Nimu hinyeredia. Nimu hinyeredia. No mumu hinyeredia wode. Musara weho. Tokule ya mwa hinyeredia ni manyina. Manyina. Nina daka urona guo. Tatumasi yako olivia. Nena kwake. Mudoothe urahinyereria boy child. Musara wejera. Musara wejera todo guy. How we let us make a man in our image. So this man that you are unatesa. Ni image ya guy. Ni image ya guy. Na bere ya we arakare. Wa igoro arakarire bere. Kukumare oli. And the way you go to that guy near a very soft spot for men. That could have death there, Rume. Hmm? On a no way, Mudohana Tayo Mudu. Mudu. Now I'm Muba. The Gani Tigua Mudu, it's a Mudu. To death, father, to death. Hmm. Oge to Mudu, he go to a pew. Eh, but better out of a fire. Any? Not in an old do. No, could not. Dona fafa, toni akwire. So, ega yosyo uga anitobe mudrumeo anata idwe. Aigu agate alea waiga mudhuri wega. Aigu agate alea waiga. Wamuruma. Na umamu jengo. E. Ago kukudhoa. Usha oke sade. Matumia, ole agatha. Wenda kitapa ya kikijuta. Angeo neka, noi, wigatha yao. Ndira kweri ya mayanti, alaugine wenda kwa huwaita mpaisi ya mua u. Asi todu, we mwae wita mbaya waki ya ma. Nanditike mwae. Hatu erire, ita mpaisi. Aduare ike mwae to ita mbaya. Matie ya gathuri yao hirio. Na matura ga maruma gathuri yao. You see? Enda kwa huwaita mpaisi ya mua u. You see? Na wale ya maina ga mutu miyaga. Dhani wa uga mutu miyaga uga ginya miguda. Mutu miyaga mutu liwe era gwane kura ine ni kuhuna. Na wakwalezi ya gaina mete dae na kuhuna yora hiyo ya mwere. Kegotike jacket ino wala muruga. You know, let me tell you. Mafuku ni makaruto. Mali ya mafuku. Ya muo. Na maya maige na oma kwehe liye ya muo yo. Ona umaho. Umaho. Tuchunge sana. Na tuheshimu wa ze. Na kana moko menera kukana moko numerako. Mudhuri ya goto ulehale iguru. The order of God is man, woman, children. Tuede kana tutiede. That is the order. Na musie uikara goguo ni mura adhime. No uleawe woman, child, man. Ni moku wano uleawe okara. Moku uroruka kuhuruka. Kutikoge aliri. Ulehana mugate uligane ile hovuna. Haya. Mirori. Habari ndio hiyo, angikoro ni wa umiregu waku. Tukure hile, uthie hali ya Heaven's Gate. Kanothiri Resurrection Garden. Wikare kuhu wedhugude.
but please pack your bags and go back home. Shoka guaku. Ona korodo we tuwarari. Yetie mu semani. Gero. And broki mururi usio. Tia kumu broki. Ni umu blokete. For so long. Ni one block. Net oya dimu yake uigwe edaga kuga atia. Ushoke guaku. Todu kwe edaga kinyoka uga. Afaigia so kire. Unakana oya neno uge. Ewa. Ye todole ale muru. Ewa. Ukole kafago mele. Ume kire ngare. Ume kire ngare uvikire iti. Uvikire iti. Tukisemania na adure magego matatu. Na ukiuma kule ale wali. Namo. Tugeni sana. Wewe tekamu semani utodue nwe uwe maisa maria wai karagako u. But make the wise decision. Ohera mudhuri usio forgive ohera tura ugile. Let go and start a new life. Na gweraga maudumamu emaki hiko. Tohota kumona tatumbara uga no hudhumuno. Noto tiyo situation yiri ya wari nikio wa umire. Nikio gweraga no gweriria suri ya siganona. Noto dudio emaisha marewa ikaragari. I want you to call Mrs. Kiama. Mufagane mudenya either it's online counseling kana ni uko muone mutaririe situation yaku ya hanagatia mwethe solution ni hamwe you look for a solution kana gucoka kana ni gugithie ni gutura gugitura we single so wakia matuhe namba ya thimo namba yako ni 0722 822 928. Mm-hmm. Haya, thank you muno. Na arumei tamenye ni vene kumuohera. Arumei gini matitaga makejeti ya naba yaku. Gamenya no ukoro matire kagi ya kuhu. Matire kagi. Hali ya maigu ya rohoro matiga gira hau. Makabia weza naba ya waki ama. So what we'll do to wekira naba ya waki ama ikaregi. Popaga up throughout the video. You can call her, WhatsApp her. Na nene ago kuariria, she'll talk, nene ago kuariria, nigeza tuwe the solution. Then we giga kujuori, ihe masi yodhe kujuo. Tureda tuka, tuka soka, ture, tu misi ituwe. Eha mwe. Mudu wetuwa wako yoka. Muka umira na adu wako. Umira na adu wako. Inoti kumeza gire na magi koro menaku. So togo kinya hau tafari ra ito the marriage coach. Thank you so much. Nego toshagura kwerore ra medha. Adu iniha Mrs. Kiama Faragori oratu wa erabisha. Njita wa Monica Kagoni.